Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩbindi kana ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ũkoragwo wendete mũno ya oro mũthenya o rũcinĩ ĩrĩ kĩratha. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, twĩ haha twĩna mwathi wa Mũthiora. Nĩ mwathi wa Mũthiora kana nĩ Mũthiora wa mwathi? Mũthiora wa mwathi. Niĩ ndagwĩta mwathi reke ndigwĩte tu mwathi. Gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana. Na tũrathiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano tondũ nĩ ithurano nĩcio tũkĩrongoreirie gũkorwo nĩ cigekwo mweri wa kanana. Mũthenya wa gatatũ tũkoragwo tũkĩaria na atumia nĩgetha magĩtwĩre maũndũ marĩa mabangĩte gũkorwo magĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, na ndauga ageni erĩ tondũ mwathi ti mũgeni, na ageni erĩa twĩnao nĩ twakorwo twagĩa na mũgeni ũngĩ, na onake ti mũgeni mũno tondũ nĩ agĩũkĩte gũkũ, Juliet Kimemia nĩ arũgama ta senator kũrĩa mwena wa Kiambu na kĩama gĩa KANũ. Nĩ gũkorwo agĩtwĩra hĩndĩ ĩyo angĩarĩ haha nĩ atwĩrire tũingĩre KANũ tũrĩ ithuothe na mũkĩingĩra nĩ tũingĩrire in spirit. Na twĩna Wanjikũ wa Kĩbeni arakĩhotanire tigiti wa Jubilee kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Nĩ egũtwĩra kĩrĩa kĩratũmire aga kũingĩra KANũ tondũ ũratuĩka KANũ nĩwe ĩracika. Ĩracika kũ? Baringo? Baringo ũhoro ũcio nĩ gũkorwo agĩtetera KANũ yaku. Haya, aranĩria na ithuĩ mwĩroreri, na ũkoranĩria na ithuĩ na njĩra ya gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũgũtwandĩkĩra thĩinĩ wa namba 21182, na kana tũhũrĩre thimũ 0774421225 kana 6 kana 7, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Angĩkorwo wĩ mwena wa Kiambu kana Kiambu na tondũ ona Gatũndũ wĩkĩrĩa Kiambu, angĩkorwo wĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ a Gatũndũ North tuhurire ithimo na andu a Kiambu, kaunti ya Kiambu tuhurire ithimo, murie atumia aya erĩ ciuria iria mũngĩkorwo mwena cio nigetha tuigue atiriri maundu maria matanyite gukorwo magika mangĩtuĩka atĩ nĩ magathurwo mweri wa kanana nĩ marĩkũ, nigetha tukorwo tukimenya uria turagithie na mbere. Kiranjĩrĩrie nawe Julie tondũ nĩwe wagĩũkorwo rĩu campaign cirekwo ciranjĩrĩria mweri 28. Mũkinyĩtie we ũkinyĩtie kũ? Ni ndi mundu witigirite watho na ohete watho heshima, koguo njetereire IBC gahura firingi niguo twanjie campaign. No riu thaa ici wira uria wiho ni wira wa kurikania na formalities, nomination certificate kuoya ndiri ndiroya na ukiregister ni IBC na kuhakikisha ati ritwa riakwa ri thĩinĩ wa Kenya Gazette. Rĩu rĩ mwena wa Kiambu rĩ, Kiambu nĩ tuge nĩ zone ya mũno Jubilee, no we nĩ ugĩte ũkũrũgama na KANũ. Wĩtĩkio waku wa KANũ gũkorwo ũkĩmĩendia tondũ KANũ kũringana na ũrĩa tũmĩoĩ kuma tene rĩ, ti kĩama gĩkoretwo gĩgĩtĩkĩrwo mũno thĩinĩ wa Kiambu ona thĩinĩ wa Central. Ũkuona ta andũ megwĩtĩkĩra KANũ rita rĩrĩ nĩkĩ? Andũ nĩ magwĩtĩkĩra tondũ ona Jubilee nĩ wamenya gĩtikĩrĩ gĩakorwo gĩ kĩama. This is the first time Jubilee reka atĩa ĩrarũgama gĩthurano-inĩ. Koguo ta ũrĩa twaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, harĩa tũkinyĩte democracy rĩ, ti ũhoro wa ciama mostly, nĩ kiongozi mwenyewe, na ithuothe tũrĩ members acieri in spirit. Tondu ndĩragĩtũire Jubilee, Wanjikũ nĩ tũreka campaign nake cia atumia cia leadership under Jubilee. No rĩu rĩrĩa amenya mũndũ nĩ akĩroraga harĩa harahiũha, rĩu rĩrĩa ndakĩonire nĩ kwahiũha mũno Jubilee na nĩ tũgĩteng'eranirie mũno na athuri aya rĩ, ngĩgĩka atĩa ũkĩona wehere ngĩona atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa muhimu nĩ gũkorwo ballot-inĩ. Koguo hatirĩ bata wa gũcindana na andũ 12 twarĩ 12 nĩ ũndũ wa nomination ya party imwe rĩrĩa kwĩna parties nyingĩ cingĩhota gwĩka atĩa. Tũririkanie omire Jubilee tondũ wauga nĩ kwahiũhire rĩ, kwahiũhire gatuge atĩrĩrĩ ũhoro wa siasa harĩ atumia rĩ nĩ tuge no mũritũ na nĩ ũndũ mũgeni. Koguo ũgĩteng'erania na athuri na Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ akuga rĩ ti ũndũ wĩ raithi. Rĩu mũndũ nĩ athiaga agategera akauma
agacoka agakimenya atiriri gutiri amenya Olympic kana marathon ri nigukorwo na gold na silver na bronze riu korwo siasa-ini ni kuri gold na ndakiria na silver na bronze ri ni njui ni ingirageire silver tondu ni ndiratengeretie riu wa matangi muno ndire namba 2 riu ndauga atiriri kaba thako ndina turi nake haria ki mweri 8 and may the best win. Wanjiko we waremirwo kana wahotire atia guikarania na urugari ni wahotire guikarania na guatia uria Julia remirwo ni gwenda kwamba kuga ati ni mbere gwiciria ndi mwathani tondu uhotani undei gati wako ino ni favor ya Ngai na ni gwitikania nake to some extent ati gucirana na thuri uri mweti undu muhuthu tondu muno we mutumia waingira siasa na njikwaga kaingi tondu it happened ndaigwaga tari ngano no ni ndoragia aria manarugama we kuingira mbere he kigo kiho kinene kiambitie nae mundu ambaga gwitwo riu ni kwenderio guoya oneke kana ni guthie na mbere kana ni gucoka thutha koguo ni gucambio wirwo maundu maingi muno ukamurikwo mucii you know maundu maingi makario ni getha igu no njugi atiriri mbere ni ndindetikitie ati itua ria ndatuire na ngitwe ndahoete muno koguo ndindetikitie hari undu Ngai arenda njike na ningoretwo na passion yo ya kwenda gukorwo ngisaba ningoretwo nginya ngisaba andu akwa koguo no horo wa kurugama ndigatiri kurugama mundu wina mbia na ndiakire nacio no Ngai akindindika akinjira akingigwa akinjariria ta ndi weru-ini ninie ngugutongoria nini ngukuonia urio gwika nini ndire kuona kuhega nginya mbia cia maguta koguo ngitwa itua riu koguo nie ngiambiriria ndakuririe uguo ndina hinya na no hinya uria ndege mbokaga naguo niguo tumaga hote guikara riera guria iguru koguo ndambatire na hinya wa Ngai ngihota guikara ona ihuhokanio cioka ndahotire gukorwo ngitiria na ndeka muthia ndirakigia no hotani ketue thimo hello uhoro waku mwega muno ndo mwakuru no ucio na watuhurira kuma ku ucio ni Mbura Mbura kuma Thika kwena mwana wa Thika ni kwega muno nitokio wega na sabio kirora Kameme TV na twacokia ngatho muno ni undu wa guo niguo no nani ngorikiria patiriri uria kiuria Mbura mundu gwito Wanjiko wa Kibe ngariga ya kuba guo ya ngari shekwa ibia na kuga todo nothi ndio ndo sema kinegena muno ni faraita ya kai guthie gituamba na makwa na ngetho we yigira mweri wena na ri ekikira ndo cia tia todo sare ya andu ni matura meka kampini na no maingira matimaririkanaga undi jigo gaitege muno ngari cia roka kuma kiuma gituamba yo kathika yo kagitengere citoro ni kuire mirigo ni kuire makiria no fare ko na marima muno kumekira atarikia kuingira toro ni ukiingira ni kumuthura aya ni ngatho muno Mbura no geithia andu athika aya reke tuwe thimu ingi hello ndumuko anatia ni tuthire na uru John Ebeneza kuma na Ikuru ucio ni John Ebeneza kuma na Ikuru ayra pogeza muno atumia acio Wanjiko wa Kibe tuwe gutitimona na arume tio horo wi muthako tio horo wi muthako ndio Ngai kuonekana na hinya muno tondu kuhota mundurume ni kindu kimwe kiiga muno ni ma riu ndo rengiuria Wanjiko wa Kibe tondu nyonaga ringi na guku ni nyonaga ringi atumia ukona ati atumia kwindi mendanaga magithima kurufu ukona ringi ende amathi kurufu cia atumia niguo mendanaga muno no wakinya ringi ni guthura no kaigua ati mutumia ena kiundu kigoro-ini ndenda guthura mutumia uria ungi Julia Wanjiko wa Kibe tondu ona ni andorete muno ri niki gitumaga atumia ringi gokinya ni mutumia nenda guthurwo makako mena kiundu thini wa ngoro ya witarikia makahana tario marahura atumia marahura nao wenyewe nio marahura atumia zao no wakinya ati ni kukwaya ni ya ngando grupu-ini mena muno mundu akigaya tando etano nima thank you muno ndugu ni thank you muno John Ebeneza ndigwiciria gutire na thimu ingi haya reke twanjiririe ndirena twanjiririe horo wigie bara tondu Mbura ni akiaria horo wigie bara na ndikomba gukuria mwecimu ngomba kuria mwathi tondu twina haha twina Julie na twina Wanjiko wa Kibe na Julie ararugama Senate na Wanjiko wa Kibe ararugama MP andu aya marathie kurugama guthondeka mawatho thiini wa bururi
we tondu tutindaga tukiuria MP senator uri turaiguire senator ni turonire Nyanja aikara haha kauga nake uria guthondeka mabarabara na horo wigie githomo naki ni tombe turia atiriri wira wa MP na wira wa senator ni uriku wira wa nyambe njugio buru ni ndaigwa ndina ikeno muno tondu mwaka wa 2010 ni twahitukirie katiba na katiba yo ni ari specific muno tondu hinde twathondeka ndari committee iria cia guthondeka katiba yo undu umwe twaragia muno ni uria atumia mangikwa atia mangirehwo utongoria-ini getha kono na andu matukanite na ni twa some of us ni twakenie muno kuona ne heke sheria ni yaingirire ya kuga no a third no mwaka ikorwo ni either of the gender tondu he hindi atumia mari ikorwo mari ingi na arume tuko tu one third uria maundu kurora na uria maundu marathie ri no rukugo githurano kiri kirangenirie muno tondu waro nomination icio across the country atumia ingi muno ni mara nominatirwo tari ukiri githurano kia Kirinya ni tui governor ni mutumia tondu hena barathi igiri ni Karua no iguru so riu at least irio ni gukona mundu tondu hakoretwo hena thina muno uria tungithie cira ucio uktuike niguo turai koma governor macagurwo 47 ri ndungi create governor magavana angi 10 nigetho he atumia na meciria maria mari hau mbere ni gutuika twagirwo kuona what we call party list nigetha tukacagura kiama nigetha kiama gikoya andu kuringana na andu aria matongoretie mwacinda ite 10 the first 10 na hindo ni tukihotire ku mix atumia na arume ko ndaigwa gikena muno ni atumia kumira na kurugama itondu mawira-ini ni atumia ingi muno mahote gutongoria kambuni nyingi muno ko ikon mahota gutongoria makambuni ri mangiremwo tani uhoro uyu wa utongoria ko ni ndacokeria atumia ngatho na ngoria andu itu tumenye ni ithu twekirie ciri iyo na tukimikira ni kuonania he undu twatanyite ati mena participation nene muno haria na matige kutinda makiuga ati ni hinya kurwa gwika ati na arume tondu urathie tondu urenda gwikira andu aku kiundu ndurathie nigetha o ucindane na ki na mundurume tondu riu maundu mari urekira andu magutuma wike ati uthie na mbere maundu maya magire gukorwo magika ri tondu ni turagia muno niguo ngurite niguo gwetha gucoka hau katiba ni very clear ati magire guthondeka mawatho in a very simple terms mawatho mautongoria bururi nigetha policy tari cia guthondeka barari itige gukorwo niwe ni kivyo rathondekia bare ya kuma na marua hau kinya haria athia thondekithie sheria bunge ya kuga bara ciothe cia level eno no makaithondekwo no riu ri nigetha andu aria me on the ground a thirikari mahote ku identify iyo ni bara imwe yayo no riu twacie ni miaka 50 tukoretwo nayo ni tuthiite tugicenjagia twakona katiba ero igore agirwo gwikwo no geka maundu mangi tariu kwi mbeca akuheo cietagwo CDF na emo bunge ni ndoire njugona from day one yari mahitia gwika uguo tondu we agirwo kwaririria masheria magutuma maundu mothe mekike athi ku represent andu aga tondu nigetha aka identify maundu maria meku nigetha agakorwo mawatho maria marathondekwo ri ni makuhutia mundu wa thi no tuye guthie gwa kairathi gwa kacioro gwa kamavara na gwika maundu macio magi na Senate initial idea yari nyumba ya kurora bunge rathi na mbere nigetha akona hena control na wakeri ikorwo ni iriroraga ma county governments na maundu maria mareka na muno kurora uhoro wa mbeca iria ireka atia iratumirwo no ihinda ri miaka ene na thiri na tuge ni hita ya mbere koguo ni sawa senator ni angani tama rigirwo guthoma mamenye wira wao ndu maratwire marwa na magavana na governor no ciaguritwo ni andu a Kiambu amatongorie na yo ciaguritwo nigetha uthikare handu nigetha urorage uria areka atia arara mbeca riu ndugithie kumuingirira na wira wake na hau ni hararithi no ngwihoka ira riri roka masenetha magukoma menya wira wao nigetha manjie kuhitukia mawatho na mapolicy maria maguteithia nigetha mbeca ihuthike wega county-ini ni ku push policy toria mutauri witu muthiora augire wira wa senator ni kurora county uri hana na gwikira priority kuringana na resources iria county inacio so policy twathondeka haria senate na tumirehe guku mashinani ri gwe kindu gitagwo intergovernmental forum katiba-ini
so tukanyitana na Wanjiku kuria Gatundu North tondu we niwe uwi Gatundu North wega details cia keri akarehe ki priority ciayo to the senator nake senator tondu kindu ta agriculture na trade ona mai mau ni devolved tugaikara thi tugeka atia tukahota kubanga muradi riu tukarinki riu Gatundu South na policy iria ci haria national level koguo ni undu kuringana na katiba uria hana na mawatho maria mekuo ma intergovernmental relations na transition authority act na devolved government act so tungipick kuma uria miradi ibangitwo thiini wa mawatho mau tucoke tu link na programs iria ciekuo ni tukuhota guthondeka policy njega na tucoke twike kindu gitagwo capacity building tondu andu marathinika muno ni kwaga umenyi ukona andu o mwaka makahanda mbembe na matikagetha no mahande kindu kingi magethe makagura mbembe riu nona andu ni makwenda monio atiriri tiri uyu ri kana kuringana na modes of production twahanda mbembe gutiri hindi tukagetha no kundu ta Eldoret andu ni mahandaga na makagetha koguo ni tuhande indo simple ta thukuma icio tukenderia andu a Eldoret tukenderia supermarket iria ci hakuhi tugakorwo twina thoko njega undu mbeu njithi ni kuigua comfortable na earphones ciayo gukorwo haria ena stall na ni araigua comfortable tariu ungithie thoko ya Githurai thaa ici no kurira tondu no muhaka wigere gambuti cikinyite ha riu ndungikora mbeu njithi kiendia ku koguo tungithondeka thoko teria Gatundu South to replicate guku kungi na to educate mbeu njithi ati gatiri kau ke hau nja no gakurehere mbia na no urime indo nyingi mbembe mboco to muhaka ukorwo ni cio rarima ni thomeire horticulture na kwi products magana mau mana no andu maticioi na ona macio na riu ungithi ukore kihuti kia rosemary ri ugutuonungire no ndu ya atiriri kwina thoko nene muno ja ya bururi ya mahuti mau metagwo rosemary na koguo no umarime ugekaga atia makahaicaga ndege mbeu njithi kagia na mbeca ikatuigwe kuma kwi Wanjiku thengio gwĩcia mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa gwitũ Gatundu North tũrĩ na kategori igĩrĩ tũrĩ na kategori hihi nĩ ũndũ wa mũno ũhoro wa njohi cia kũrebia kũrĩ andũ matahotire ũhoro wa gĩthomo gakorwo ndũrĩ na ũthĩni mũno no kũrĩ kategori ĩngĩ nayo ĩthomete ikaga mawĩra okay koguo ri challenge itu imwe mbere ni program cia rehabilitation nigetha aria maingirite ũhoro wa addiction makorwo makihota kwirugamia na andu imagine uria kwagite Hope Gatundu North ni tariu kindu amantha go he group ya youth ta 60 magorire makinjira ithui turahuthiraga ndawa turanyuaga njohi na ni turenda gutiga maundu mau in fact majitire maitu turenda tuondererie gacira koguo kindarori ugo no maithori ndaitire ngiona ici ndi ciana ciakwa mararora mundu kumuonia gacira so acio ni marabatara mbere githomo rehabilitation uhoro wa rehabilitation na kumathomithia na kurehe kindu gitagwo culture change nigetha andu macenjie attitude no change macenjie attitude ya kwiciria no guikara uguo wetererie thirikari uke guteithia ti ona no nginya wiyukiririe tondu ni challenge imwe nene muno nyonete kuria gwitu aria nao mena mathomete na maretha mawira ri we need to create a database nigetha tumenye skills na competencies iria turi nacio thini wa Gatundu North nigetha haria hena opportunities as a leader cause ririkana despite wira wakwa ukorwo ngiregistrate na ngi oversight ndiafata ku represent andu akwa na still andu ne mecira ni marenda o ma represent no mateithiririe kuona maundu na nikio njukaga New Gira manifesto yakwa kiugo kiria huthirite muno ni ku offer leadership hari maundu matiganite uguo ni ku offer leadership hari kulombe kumateithia hihi kuria gukuhoteka kwina opportunity cia wira makona the other issue togwa gweta uhoro wa urimi na thiko ici turauga tu youth kuria gwitu turauga kurima ni kuri na swag thiko ici tondu ni turona andu ingi ndanona ona ta mundu etagwo Karuga gukwa arutaga wira Kareb Karuga riu ni murimi njorua na ni muyuthi na ni aretera uhoro ucio you know urimi koguo tuthomithia andu aitu ethi ni process na ni twira muhuthu tukamateithia nigetha maingire uhoro wigi urimi ndagweta uhoro wigi mai ma kurima no ndwega kuga atiriri mburu ati ogwa gweta kwina functions riu cia county na cia
iria cia mũmbunge ũngĩrora ũhoro wa maĩ ũhoro wa health ũhoro wa ngirigaca ũhoro wa trade maũndũ mau mena county national government CDF itigĩirwo ũhoro wa gĩthomo na nĩ gĩthomo gĩa kuma primary kwambata igatigĩrwo ũhoro wa security na social security programs ta maũndũ ma basari ũguo na budget iria ũngĩhũthĩra harĩ maũndũ ma sports ũguo na recreation activities ni limited to a certain percentage so you need to offer leadership no nyitithanie utongoria ũrĩa wĩ county na national government nigetha mukahota gukorwo mukirutithania wira na njira iria yagiriire and you also need as a mutongoria kurora outside what other opportunities are there iga complement besha iria ciuko cia thirikari iraheanwo nituranidi kurora twina youth mena ideas cia ku invent horo wa ICT mena they can invent solutions kuri problems iria turi nacio andu acio ni marenda guteithio can we look at how tunyitania no kone county tugie na incubation centers na communication centers ni marahota kwetha information then tukamateithia inventions icio mena cio ri tukashitwa biashara tukatha investors meku put their money nigetha undu cio wao gakura na mageteithika ni tukunidi githomo gwitu tondu githomo nakio ni a big challenge andu aitu maga guthoma tari uria turekete KCSE ni ukuonaga tondu no thitukoretwo thutha muno githomo uguo ni kuga gwoka ni gucompete horo wa mawira maria maroneka tuge county ni irandikana na tutire na degree nyingi ciana citu ciena cio na ni kurendeka kana diploma ciana citu itiri andikagwo mawira uguo githomo ni very key hari gwikuria koguo tukuhuthira multi pronged approach turore horo wa urimi turore horo wa talent you know ona ithure turera tu produce programs tukarehe kwa Kameme TV mukoranagia programs citu you know turore uhoro wa mithako aria mena mithako aria na utugwethera mawira tumethere opportunities iria irikuo turore uhoro wa 30% preferential procurement ya youth na andu aria mena disability tuthomithie andu aitu yethe nigetha ona makahota gutika advantage ya kuona tenders na haria tukuhota tukalobby koguo ni maundu maingi na ndina agenda ya youth na njira ndikiru mwathi twire kiugo giako kia muthia nigetha tuthie tutirihite ndatengerio ni undu wa mathaa okay senators ri mena wira muritu muno na thikiriria othe makiaria ri maragia ura magwikira andu maundu no ngirora kikatikeria wira wao ni oversight matire na kiria na riu thina ria munene ho ndona he ma senators ni to uria harorera ari kuo toro maikarite haha na ni marenda gutua no maike atia no marutire riu mubunge independent duona CDF yetagwo NG National Government CDF kuda kuri kwa senator governor ri na oversight ira mena yori ena budget yake angimira anu wega ndakuri kwa senator so gite gya senator ni kitikiritu na ndakurite meciria ma mbere muno wari nyumba an upper house ya ucamania maita mana kwa mwaka with a specific agenda igicoka icejo gituke niki ni mawira obunge nao mamenye ni maciria makwendo matwikire maria magirio taru gagiko ni horo cio urimi no horo cio ukorwo from up tondu sheria cia kirimi taru juga bururi kindu kira twagite muno urimi-ini ni extension officers na mari kuo tene in the 70s girigacha tondu gutire rukugo na guthii guthomithia matikoro on the ground duta agriculture na county ithano na ijo na ono omwe so matire wira mareka atia mararuta which means they need to come back na ndo itomurikane o kawaida githurano ni kia muthenya omwe na bururi one witu ni twendane na tuthie na mbere na atumia ni twamuhoera muinge sekunde 30 o mundu sekunde 30 kamera riro kanire huthire no huthire no okay gwiciria ni ngwenda kwa mweke o ringi gucokia ngatho kuri andu aitwa Gatundu North o ringi ndimukenu muno ni kuhe mweke wa gukorwo ngirirukia federal ya Jubilee na utoria ngoretwo ngioka mashinani mukanjira ati mweri wa kanana ni uhoro ri wa kuhura muhuri ni ndirauga tutikende gukorwo turi nja ya thirikari president Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire kiama giake ni Jubilee no kuria stronghold cia ciama icio ingi affiliate arata aitu mari hihi ni gugathurwo andu no nja ya president ndiramuhoya reke itwitikire gukorwo turi Jubilee na tutigagiconore president tondu hota ukioneka nja yake kai atarakiheo kiama giria kiri giake na ni njui twi thini wa Jubilee tukuruta wira tukorwo riko hari iragayo tukagaya na ni mwaki ndaki cia kigayo ndi maitu ndirirehaga Gatundu North nigetha tukure aya sekunde 30 ndia kanu ngwamba kwiendia ni mwenyewe tondu
president ni okire gutucerera kuria national delegate na tukimuiyukia muno na agikena muno ni kuona Madam Senator tondu ni aranyona kuria Jubilee ni ndatengera na giti gia party yake ya mbere kwoguo ni akenire muno na ni ndirera andu a Kiambu tuthie na mbere gukenia president tumucagurire senator mutumia ukuhota kuyukia mbeu njithi ukuhota gututeithiriria na meciria na capacity building niguo tiri witu uhote guturehera mbeca muhuko kwoguo nigucokera ritwa riakwa njitagwo Juliet Gathoni wa Kimemia senator wa Kiambu county raundi hii ni mama raundi hii ni mama egatho muno ni undu wa guka na mwathini egatho muno ni undu wa asante raundi hii MP ni mama leo ucia ndake raundi aya ni egatho muno ni undu wa guka ni gucokeria egatho muno na ndimwendere uhotani mugithie thiini wa ithurano na ni tugukorwo ni ndirenda mwahituka muno ni ndirarora andu aria mwahituka mweri 8 gwiciria hau niho tukwanjiriria wira turikare haha handu hau niho muno nigetha tumenya wira naguo uria urathi na mbere na kurutika aha campaign no twarie maundu maingi muno no tutangianjia kuruta wira gutiri undu kungikorwo wiga tugocokeria ngatho muno nawe muroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithui thimu SMS ona gukorwo wikarite muci ugitwirorera kana hari uri ugitwirorera tugocokeria ngatho muno na tugakwenda muno ndirenda twambe turikirie hanini hau niho tugutirihera ndereti ya Cararuku uria ngwiraga o muthenya kura ni yaku we no uramenya mundu uria we no wikarite mutigitina we no uramenya mundu uria ungihota gukurutira wira na tutirathura andu oro uguo menya mundu uria urathura umenya mundu ucio kana hihi no ahote kuruta wira kana no gukaroka gukuhenia haya turikirie ndereti ya Cararuku hau no Wangaci ni gukorwo agicokereria mena mutumia gwetwo Betty Gikonyo niwe ukoragwo CEO kana niwe ukoragwo akiri munene kuria mwena wa Karen Hospital ni ukoragwo akuhe karugano gake kuma kuria anjiririe nginyagia haria akinyetie kumaga haha he Cararuku na ageni aria tumana muthenya wa umuthi kwendere mukwirorera kwega wa Kameme TV haya reke twambe turikirie hanini